Karangu Mũraya ndagũtiga kũnyitithania bũrũri atĩra thutha wa icanjama iria akoretwo arĩ mũthondeki njorua wa thenema itiganĩte gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndeto ĩyo ĩrarĩkia kumbũka ndagĩka-inĩ ĩno na gũtiga mafans na Akenya mamakĩte. Atĩ rĩu maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ nĩ marehwo ũtheri-inĩ nĩ MC Mũthendegenye Alex Mũriũki thutha wake kũrekia post ĩna ndũmĩrĩri hithe page-inĩ yake ya Facebook gĩquote ũrĩa andĩka wacha kanuke funda nyau #4boychild kamũndũ gaka ka ngoma ile siku nitarudia pombe wewe utanijua uko na pesa sawa mimi niko na influence ni waigua urigwa Ndegenye ukaguruka I say no more to gay utai recruit boy child tena ende igukora one day one time uko na pesa mabuduki za shetani but one day hao walikutetea nikakaa mjinga nitawapata na wewe pia niko na mtoi kijana haya take care nisiwailewa juu utajua na hao mavireba wako watakataka. Nĩ post yatũma Karangu Mũraya aingĩre hinya rĩa kamũtĩ page-inĩ yake ya Facebook akĩoneka gũtanga MC Ndegenye na Jeff Kariuki Kayai meyumĩrie na makorwo magĩtheria ndeto ici kuona Akenya othe thĩ handũ ya rũma metereire cai ũyũ nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩkĩ. Amwe a mafans magĩtĩka thĩinĩ wa comment section na gũtũngia Karangu irumi nditũ na arĩa angĩ makĩmwĩra nĩendete kwĩingĩria mũno mbara-inĩ ciene mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And these are some of the comments. Mũthendegenye has a lot to say. He is the giver of all the credit and he is the problem. Kama alikula pesa ya wenyewe arudishe ama akopalate. Hapana ingilie maneno ya wapenda nao. Ona sasa. Leo umejam kama nonsense. I support. Waseme vile wanajuana. Na Karangu ne respond kule fani na kumshokeria. Ni vile tu nanyamazaga. Wananiona mjinga. I know a lot. Wetuire mwiguithania wa andũ othe. You always involve yourself in every trading activity online ukijifanya peace ambassador. Must you involve yourself in every pussy that is trading? Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ MC Ndegenye kũrĩa hata Karangu Mũraya na kuga in a few minutes we will address everything. Stay tuned for more updates.